We mwega mwiroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Samido nĩathiĩte mwena wa TikTok na agakorwo wa kwĩrekondi akadedicatĩra ũrĩa warĩ mũtumia wake Eddie Nderitu karwĩmbo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ macanjamũke mũno na no twende ũtũhe mawoni maku tondũ kũrĩ amwe marauga rwĩmbo rũrũ rũdedicatĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa andũ gũkorwo makiuga Samido na Karen Nyamu nĩmakoretwo matiganĩte, nake mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu agathiĩ mwena wa Instagram na Facebook akerekondi ena mũndũrũme ũngĩ na akauga ũcio nĩwe bibi yake. Ũndũ ũyũ ũgakorwo ũkenetie Akenya mũno na fans a Samido. Magathiĩ mwena wa comment section na nĩtũrona ũmwe amwĩrĩte atĩrĩrĩ, na tulikwambia tu usiwachane na first wife, muka wa mbere acokagĩrĩrwo na maithori. Ũngĩ agoka akauga atĩrĩrĩ, now we can be happy fans. Eddie will be happy. Go back to your wife. This is the best decision you have made this year. Mũndũ ũngĩ agoka akauga atĩrĩrĩ, Eddie, now you have to have a soft heart. He is still your husband. Forgive him na ũcoke mũciĩ. Ũngĩ agoka akauga ati Samido unatu confuse. Now who between Eddie and Karen? Who is the song dedicated to? Nyambura agoka akauga ihiko cie maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu rora Karen Nyamu ũrĩa etĩaga na mũthuri wene na rĩu nĩ mũtige matawa-inĩ na Samido agacokerera mũtumia wake. Macio nĩmo tũgũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ na no ngũrie ũthiĩ mwena wa comment section ũtũhe mawoni maku we ũreciria atĩa. Njoke ngũrie ũhote gũsubscribe na ũhote gakengere kau ga post notification bell nĩgetha rĩrĩa twa post video njerũ ũgakorwo ũrĩa ũmwe warĩa a mbere agũkorwo mũkĩ notifyo hena video njerũ ya kuma kwa Mĩaki na Mĩmbi.